Mieri itano mbere ya githurano kia mweri wa kanana, Martha Wangari wa Karũa nĩacokete kĩharo-inĩ gĩa kũmatha kura cia gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũng'ethanĩra na ahũranĩri angĩ atano arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ. Kuma rĩrĩa Karũa aingĩrire ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, akoretwo akĩendekithio gũgatuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nowe akinyĩrĩirie atĩ wendi wake nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga arĩ ta ngavana. Nĩndaigua andũ a Kirinyaga na amwe anyu mũkĩnyendera wega na mũkĩnyendera obici nene, no twĩranage ciakorire Wacũkũ ndĩ mũgũnda Kirinyaga ngĩtia kĩa ngavana. Siakora mundu wa mami ona ndũngĩketha umami gwaku nyũmba. Hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa Kirinyaga mwena wa Kĩrũgũya, Karũa nĩatarĩirie gĩtũmi gĩake kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na kũnyita mbaru Raila Odinga, akiuga ũcio nĩguo mwahũ ũrĩa ũngĩtungatĩra Kenya. Wanyona kiuga Azimio ũmenye nĩndorete ngona bena mũbango ũngĩgitĩra indo ciaku, ona ndĩngĩbewa gĩtĩ kĩrĩkũ gĩtĩngĩ njĩgana. Ũndũ ũrĩa ũnjĩganaga nĩ gũkũrutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngwĩraga mbeca ti ũrirũ barĩa ndĩrĩ ona kana mandaraka, ndũrĩte ngwarĩrĩrie ona ũtekũndĩba mũcara. Karũa nĩoete mweke ũyũ gũcokeria ngavana wa igũrũ kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kũmwĩrehere ũteti wa Kirinyaga. Karũa akiuga nĩatiganĩirie aikari ya Kirinyaga na makĩria mwena wĩgiĩ ũrigitani. Kaici twĩtangĩthondeka ngoroba nĩĩragĩũkire na nĩtwendete ngoroba ĩno no ngoroba no ndĩrauga atĩrĩrĩ, ngoroba ĩtena ndawa ĩna bata ĩkaba kathũnũke na ndawa ĩyo. Kura yaku nĩĩkwĩka ta Cumekũ ĩyo ngoroba ĩramatwo nĩ andũ mekũmenya wĩna bata nĩguo gakoraga andũ ndawa. Atongoria arĩa mauma hamwe na Karũa matongoretio nĩ mũnini wa ngavana Peter Ndambĩri na ũrĩa ũrahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno, mendekithĩtie Karũa kwambata ũteti-inĩ wa bũrũri ĩndĩ makaiguanĩra kũrutithania wĩra hamwe. Koguo Martha nĩ wona ũmũthĩ eka kaũndũ ka maajabu na kega, arũgamĩrĩra andũ. Ũyũ nĩ Ndambĩri na aretia gĩtĩ kĩa ngavana na Jubilee, ũyũ ũngĩ nĩ Kagai na aretia gĩtĩ na tigiti wa na Kenya. Nevertheless, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo kau nĩ kaũndũ it should be telling to whoever was watching andũ ũrĩa Martha kũgeria kũ-interpret. Mwaka wa 2017 nĩguo Karũa ahũranĩire gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno, no akĩhotwo nĩ ngavana wa igũrũ. Rugarĩ wa ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra makĩria. Rĩu Martha Karũa agĩkinyĩrĩria atĩ arĩ kĩharo-inĩ gĩa gwetha gĩturwa gĩkĩ, mũgarũ na ũrĩa aingĩ makoretwo makĩmwendekithia gũthiĩ ũteti-inĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Icagũ Wainaina wa Kĩarie.